chance yengi because tungiuga thaa ici twambiririe inegene ria gwetha governor kana gwetha deputy governor kuruga na Wanjikuri niwo guthinika agikorwo mundu ni etikira gwika atia gucenjia. So me what I can say is this, mwana kamwe kari areka karia gakinyira handu gwaria tondu ndaga gututhuka ndaikara itariti ni gututhuka ta kuiba ni hakinyira handu na ngi deto timahitia ma Johnson government. So we need to talk and to be sincere and to have a genuine conversation. Tugiat rere na niguo ndiraragia hindi ngari na muthuri wetagwo chief of staff murata wakwa wetagwo Njoroge. Ari mundu ndari kiuri murainukagia governor na deputy wake tware akwigututhu mu contractor ni akwira timuri na inegene in Nairobi negeine na kerere kana kuhinywo ni mau no ngihinywo muno ni maundu hi na kerere iraririo ri na reason being ona kex cheka ikinyaga chikitete icereirwo then he kindu kingi ni ndira suggest and this let it go to the governor himself and let us come with structured arehire gitagwo pesa icio anyita usikiba ko neke one mama baya tari rege ko na arwaru cha kiruta wira kireria muthikiriria wega macio matigaire oto muno tari ningi bara nene ri tundu tu tutigaire tunini ri tuwe tugeterera twakora ri na muno niwe kaiga niku no that problem kile ni mararihire wega muno wita
Baki na thibitari iria irĩ get even a good example Mama that is helping kogo rĩrĩa ndĩrauga ũguo na rĩrĩa ndĩrarĩra na ngauga ndeithĩrĩrie nĩ kwambate gavana akahota nĩ ũkũnjĩrĩtie ũhoro wa mabara rũgamĩro hau hanini twambe tũririkanie mwĩroreri mwende ũhoro wa Stahili app. Stahili app nĩ app ura download thimũ-inĩ yaku mwĩroreri mwende gagũteithĩrĩria gũcenjia thimũ ya kĩndũ kĩracirithia mũtũrĩka ugeka savi na matuka manene athondeke indo ngũrani na mwanya mwanya na hĩndĩ ĩrĩa wagũra indo ciao nĩ ũrĩkora indo ciĩna QR cashback coupons kuoya kĩrithia mũtũrĩre wa ũririkane nĩ eka mĩtũkĩ gũthũka download hĩndĩ tuma ũhoro tarĩria njuge njũrie thirikari itũ ya Nairobi atĩrĩrĩ barabara yambia kũgĩa potholes rĩ maharĩa metagwo drop pothole ĩgĩe pothole tabia almost bara gari nĩ ũndũ wa kwaga gũtake immediate action ga pothole ũndũ ka gagũtũma barabara ĩyo ĩthũke yothe na barabara ĩyo yathũka rĩ ĩgwĩtia mbeca ingĩ ĩripĩwo no rĩu rĩ barabara ĩrarekwo ĩthũke ũrareka barabara ĩthũke thiĩ ũkone ndagĩtarĩ tene nĩ tene nĩgetha ũgĩe na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo atĩrĩrĩ bump reke sector reke tafadhali ukai ground mũkanjũrĩ ũrĩ harĩa wĩtagwo admin sub county na ithuĩ MCAs twahũra thimũ twauga atĩ ukai mũthondeke potholes ici tigai gweterera ithũke ta rĩu barabara ĩ hau wĩtagwo Marewa Road Marewa Road in Komarok Ward na Mwangaza Road cina potholes nyingĩ mũno no anyita nĩ ngoretwo ngĩandĩka marũa ngauga barabara ĩrĩa kũrĩ chief officer wĩtagwo Tirop no kona atĩ ũndũ ũcio ũngĩgoka gwĩkwo rĩ nĩ waikara mũno ũgakorwo na chief officer nĩo marahũrithia governor for nothing tondũ chief officer ahetwo wĩra nĩ governor tondũ kwaria ma governor ndangĩhota gũthiĩ everywhere at the same time wĩrĩ waziri wa mobility and works reke repair ciĩkwo na ihenya ũrĩa kwĩkaga atĩa kwagĩrĩire tiga gweta tondũ tũtingĩtuĩka tũrĩetagĩrĩra barabara ĩkagĩa potholes nginya ĩgakinya gũthũka ketie mata kũndũ gwĩtagwo Nasra
na Nasra poleni sana tondu ni murakorwo mukiuria niki mutumici utari urakinya na njira njega Nasra ni undu wa barabara iyo ya Ring Road na hari barabara ingi store Nasra access thirikari nene na county government barabara icio. It's about 65 projects in Nairobi ciari cia NMS hindi ya mundu thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndimere atiriri ni twakitie matawa na ni tureheta matawa meru na tugoka tugeka cabling no kuri kundu kungi bado mwena wa Nasra mwena wa Nyamavira matawa mahorete ni turathi tugikirega no uira uria turutite muingi wa matawa uira wa manager ya ndwa Komarok no moke ha makuhe uira ni makenete tondu ni tukoretwo tugiakia matawa tawa hora tugeka atia tugakia. But my worry is this, ni gwenda kwira sector ya matawa atiriri na director wa energy witagwo Gitonga hau uthikiriria ati rekei tawa wa horari tigai gweterera tawa uthiage mweri mugima utari ureka atia tondu ekina iri ni maguka mambate mohore tawa uriku kana waya icio wa tawa moke na mongererwo marori ciukaga na ningena mo tondu wabici yakwa ya wodi ni ndi madam wetagwo Verona Kioko muruti wira wega muno, Edward Bogua muruti wira wega muno ni secretary na Pauline Waboi andu abata muno na andu angi ground metagwo Joramu na mundu gwitwo Ngethe na andu angi aingi turutithanagia wira ndimacokerie ngatho muno no riri andu akwa wabici rimwe gakora maranjira ati mwecimua riu turahura thimu matiri mareka atia maroka no niki kiragiria moke Njoroge na haho thikiriria matawa mako maroko na ndakwira na over 140 coats. You can imagine ni matawa maigana thousands of them no wanyita no koguo no nginya o muthenya kwitari renda ni kwa device ya budget no wanyita no ni ndenda kuga atiriri twaya na budget ri twoka twahura thimu twauga ati tawa ni uhorire ri kaidiri with a lot of humility ona inyu chief officers na inyu directors aria muri sectors ni murathukiria governor ritwa for nothing tondu ni gukihurithio mundu umwe tondu mwana wene tindiri rutai mawira manyu uria kwagiriire tawa wahora ni uthondekwo immediately getha rori iri ya guka gwakia tawa ri tukorwo na tugukorwo ngiria ri kwa andu gukinyania mawira maria mahetwo ri tugukorwo ni matiraheo pressure yagiriire kana mwerekero uria wagiriire wa gwika maundu macio. Yes, riu nakuo tondu ni kurageire hindi ora igwa turageire na kwaraniria ri the come together area turekire na His Excellency the President